Hello, thengio muno mwiroreri wa KTG Official. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo unyitiriire na njira ya magegania na njira nene muno. Ngai akurathime na gwike wega. Ngocokeria ngatho ni subscribe we ukoretwo wi uteithio hari ni uga subscribe YouTube channel yakwa no kirore video no gashare no ka like no kandumira message ukanjira Kate thengio ni tondu wa wira ucio uraruta. Ngai akurathime na gwike wega. Na muthenya wa umuthi ni ndacoka o ringi nigetha twaranirie nawe muthenya uyu na tumenye maundu matiganite 1 2 3 tumenye maundu ma kirikaniro tumenye maundu maria mathia na mbere thiini wa muturire na nikio ngukunyita ugeni muthenya wa umuthi ngakwira karibu sana na uigue wi hari hagirire no ko ni rita riaku ria mbere kwirorera video ino tuguthaitha tu itikire gu subscribe KTG Official ucoke ushare video ino ucoke u like ucoke u comment hauthi uhinye gakengere karia harendi uhihinye u subscribe then uhinye gakengere kau nigetha twarehe video yothe ugakorwo ukiona maundu maria tureka. Ngai akurathime na gwike wega. Na muthenya wa umuthi ni ndoka na mugeni uyu ni akoretwo agitrend muno thiini wa ng'enda-ini citu na ni ndoka nake nigetha twirute maundu 1 2 3 megie kiugo kia Ngai na kirikaniro ni tondu kiugo kia Ngai kirauga na wandu akaumaraga ni kwaga umenyo na ithu tutikura ringi na nikio giatuma njuke na mugeni na ni ngwenda amwire maritwa make ndamunyita ugeni. Karibuni sana. Thank you ni guka. Ngai akurathime ni guka. Ngwenda ugeithanie guku kwa KTG Official ucoke uture wiyo na kuria umite na maundu macio mothe ni megutuika makirathimo. Na kuithia andu ndimoragia kana me thayo tondu gwiciria Jesu agithie muhonokia witu atigire uga ina thayo atigira thayo koguo ngai otugithiaga na mbere angikorwo wi thiini wa mwathani ni wagire ukiurania ati we wi thayo thayo uria uri onaguo uria twatigeirwo ni mwathani na icio ngeithi ni iria ciiragwo shalom ni shalom na Kĩhĩbĩria na niguo ona kuu uguo kwa Jesu mageithanagia rutigaru gwagicokire gukingira tumaundu twingi uguo turia hai sasa tumaundu twingi riu uyu ni Rucomo Mwangi na ninjiraga andu ni mwikirani wa nguraro na ndemana kanua ti ruhiu na ngiuga kanua ti ciugo ciakwa njarie ati nigetha nguteme nacio huthagira cia kiugo kia Ngai tondu twiga kiugo kia Ngai ni ruhiu runore mbari cie ni rugi gukira ruhiu runo kiuge gukira ruhiu runore mbari cieri riu koguo ngakiona kindu kiria kiega na gutemana nakio na ti kahiu to kahiu gatingu ndigwicirika kahiu no gagutihie ta kiugo kia Ngai na nikio riu umwe story iria cikoretwo igithie nenda-ini ndinjirika kuga ati tondu ndituge ngikura uguo ndaiguaga no nyende guteithura mundu uria ukoragwo hinyiririo kihoto giake na ngona kaingi he mundu ugaga ngwikwatia tondu ni akota kuhakana igoti-ini ni maundu macio ndakoretwo ngienda ngigua ndina uhoro wa kwenda guteithura no ngona ningi atiriri ona ni no ndikirio urio mundu na urio bara-ini ici cia kwenda guteithirwo nawe riu ngakiona atiriri mundu uria ungihota kundeithia kunyita guoko nigetha ndwe bara ici ciothe uguo no ni Ngai na Ngai niwe wina ruhiu ruru kiugo giki giake nikio ruhiu ruru rutemaga mbari cieri ruhiu ruru niruo rukweheria murogi niruo rukweheria mundu urabangite gukuraga rucio akorwo umuthi ndariho manyita koguo ruhiu ruru niruo original na ruhiu ruru ni rwega tondu atiriri umuthi uyu tuge twe Nairobi ino ni ukuhota mundu wi gitare ni ukuhota kumunyita na ruhiu rwa Ngai no ona mundu ni ona rithathi ndingikinya kuo ko kiugo kia Ngai ni kiega ngina gukira rithathi ukirwa nakio no he undu wikagwo undu ucio urenda Ngai akurihirie ndugakorwo niguo wikaga andu nigetha Ngai agikurihirie ndugikorwo ati wi muici no waigwo kindu urenda Ngai akurihirie na wi muici ni ukorwo tariki wi utari muici riu ri ningoretwo gukiurio uhoro wigie ningoretwo ngiuria ciuria nyingi no ni njiraga andu atiriri ona itana heana rugano rwakwa ati nyumite ati kuna wa mbere ndi muciari wa Naikuru njuge uguo nginyie hau ha rugano rwakwa ni nyenda uhoro wigie kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni kianangirwo ni giathukangirio na ngwihoka ni thirikari iria twathaga iria koragwo ikuite kanitha na thirikari ikuite maundu meri itagwo thirikari ya Muroma Roman Empire waigua Roman Empire thiini wa Bible itagwo uthamaki wa kana uria wonirwo ni Danieli na ni gwatwikire ukarangiriria andu othe no mahinyiririe no mahote ngina riria uhonokio goka riu uhonokio goka hau niho utwikaga
he Great Revival ikauma Kenya ithie thi yothe. Tamba unjiri atiriri bwana Russo tutanakinya kuu guothe kwa revival na ki tondu umuthi ndirenda twarie uhoro wa Jesu he kaundu ndirathomaga na ngaigua kena contradiction ya andu muno makiaria uhoro wa Jesu Kristo Jesu ni ndenda tuchambue nawe uhoro wa Jesu by the Jesu tondu riri ni ho gukwenda gukwira Great Revival igiokai iroka guceruhisha maundu maria makaranagirio thiini wa witikio oko turi Ngai tukorwo twi Ngai na giko kiu tondu thaici uguo ukora mundu muici no wa Ngai ti mundu murogi no wa Ngai ithuothe turi Ngai no mitugotie mwe no mitugotie mwe na nigwenda kumenya riri kiria gitutigithanagia kana kiria kingitutigithanathukania na uhoro wa riri ati we wi muici no wi wa Ngai na nie ndi mutungati wa Ngai ndi mutungatiri wa Ngai itondu no gukire nginya tungatiri matari a Ngai tutanakinya ku Russo nguria atiriri maundu maya waritie kana maundu maya waragia ri ni guthoma uthomeire kana ni kuguririo ni Ngai mwene kana ni atia gwathi ndahirwo ni Ngai we mwenyewe na nikio ngina andu mathomete theology tondu ni mekumenya ni mekuigua ngina uhoro uyu ni tuona corona tucemaniti na andu aingi nyita ni ndi muthomu theology koguo ni tukuhingisa na hanini makoya moko iguru makauga hi ona tondu tuthomete taru kwa muhiano uhoro ucio wigie Great Revival kuma Kenya andu matithoma theology noko ni wathomire uji yeah it's true matithoma theology au ni anabii matwiraga na ria ndiko riho maihuri we Bible ini uhoro ucio wiho wa Great Revival kuma Kenya area ka unite the ituige kindu kiu ti no twiragwo ni anabii riu tingai urakigeria andu tondu mariganirwo Bible guthoma tingai irageria kwariria andu na kuu uguo nigetha makigea na gakuru tondu Ngai no aragia Ngai no aragia no riu kaingĩ tukaga kumuthikiria riu no wigua atiriri ati uhoro wigie ati gwi undu kuma Kenya uthie thi yothe wiciragie ni mundu urenda gugubora atari no uhoro ucio ni uhoro wa ma to ngina Bible riu Ngai ni andeithitie Ngai akihe uhoro ucio ni ndaregire ni abere Ngai akihe uhoro ndaregire ngiuga ni ndiriheanaga uhoro uria wamba guprove na Bible kamuira heanite no cio ngi tondu ona hena thimo ya giko yugaga ati mundu aragoragwo na kiria arogetwo nakio na mundu amba kuhurwo na ruthanju ruria ena ruo riu ndingiamba guka kure angikorwo na mundu akagirwo na mitiri atuite ni kana riu kana to thimo riu angikorwo Bible ino iria twina tutiambite tukomehua thai no nyoke kuongerera undu ungi no twambe twaririe uhoro ki riu uria wi Bible ini riu uhoro ucio wothe ugiukai niho hena uhoro wigie Jesu Jesu kindu kia mbere Jesu ari kuo tondu wapenye atiriri he andu agikuyu moigaga Jesu ni rugano rwa muthungu kagutiri niguo kenge moigaga ni kihi kia Maria na ni mehakia andu acio kwi angi moigaga no matigutwirwo tondu no witikio wao kuringana na witikio wao uri hana kwi Isa bin Mariam na hatutirareria uhoro wigie witikio hatutirareria uhoro wigie witikio tondu kwaria uhoro wa ma uhoro wi ni ma ni ari kuo kana ndari kuo na niki gwathire nigetha gukinya haha na no uyu niki gwatuma gukararanio ngina kuria ri ngina kuria ciareirwo ni kuri njatu kuria ciareirwo kwina group cigana kwina group igiri kwina group ya iria yugaga niwe Jesu niwe Mesia na ingi koiga tiwe ni twetereire banyita ko haria gwa mbere kuria kihumo giake kwina njatu riu twagikinya guku uguo ugakora riu andu marauga Jesu ni Ngai Jesu ni roho Jesu ni mwana wa Ngai riu ni kuri maundu maingi Jesu ni roho Jesu ati agari munabii anga Jesu anga ni mũrũ wa Daudi kwi anja nyingi riu hacai ndira turore wega atiri Jesu no banyita na tutakanigia kinya hau Jesu no wambe twambe tuyuria atiriri Jesu ari kuo nditanagia kana he Mukristo twaragia nake ngimuria ati aya ni Jesu ari kuo agithituka ati ari kuo atia agikorwo ati ari kuo na meru bado ni athomete ukakora ati ngimuria atiriri uhorokete miaka igana akija 15 no ndo Jesu ati ari kuo yera twambe turore atiriri hihi Jesu ari kuo atanoka guku atanaciarwo ni Maria ari kuo wanyita nigetha riri riu ni tugukorwo tukinyirite anja wega na tukumenya Jesu no tondu atiriri thini wa uhoro ria tuge ndinaguo ni ati uhoro ri hunjagio tuge kanitha-ini hakuhi ciothe kuhunjagio Jesu miaka 33 yero nyite wega Jesu miaka 33 ni iri ari guku thi ena mwiri to uyu winaguo iyo ni hunjagio kuma ciarwo no Jesu uri ari atana ciarwo no ria acokire guikara thutha wa gukua hawati hunjagio
Ndigano nyita na nä rä kå mä ini nä mä tå mä aka tå tå thate thirikari hä ndä ä yo yothe kana hä ndä ä no tondå nä mä aka mä ingä rä u hacaä koguo Jesu nä oka simbo mä aka thate thiri hä ndä ä yo nä guo etagwo gatå rå me anyita na he hä ndä arä kuo kuma tene hä ndä ä yo nä we må rå wa Ngai rä u reke twambe twä rore mandä ko tå thome thä inä wa Mika hihi arä kuo Jesu arĩ kuo turenda guthoma Jesu kana arĩ kuo mbere ya guciarwo na kũrathwo gwake arathĩtwo atĩa hihi arĩ kuo turathoma ibuku rĩa Mika rĩ mbere biũ na nĩmo mabuku marĩa andũ aingĩ matathomaga ona mamwe tũtimenyaga meku Mika nariona Mika cigana Mika 5 2 Mika 5:2 haya nyambĩrĩrie mwe kana thome o hau 2 no thome 2 haya Mika 5:2 rauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ we Bethlehemu Efiratha-rĩ ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Juda gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa na niwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli nake kĩhumo gĩake arĩ oho o tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ koguo kũrĩa atĩrĩrĩ Bethlehemu Efiratha nĩ ũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa nĩguo ũrĩa ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli na kĩhumo gĩake arĩ kuo tene na tene mĩndĩ na mĩndĩ koguo Jesu nĩ kuuga atĩrĩrĩ Jesu arĩ kuo atanoka nĩ harĩa atarĩ na bomu ĩno ya mũndũ manyita no nĩ oka eka mũndũ aciarwo nĩ Mariamu ngoria atĩrĩrĩ atanoka gũkũ thĩ arĩ ũ ndikano nyita rĩu ũrenda tũmenye Jesu arĩ ũ mbere ya gũka gũciarwo nĩ Maria arĩ ũ arĩ ndũ na ikaraga atĩa eki kana ũ okay tũthome Johana ibuku rĩa Johana Johana nĩ 1:1 ama Johana 1:1 Johana 1 iyo nĩ tũ ithuothe Johana 1 he ũndũ andũ matukanagia ta thoma Johana 1:1 o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai onaguo ũhoro warĩ o Ngai ũcio ũhoro rĩ nĩ agĩtuire ũcio ũhoro rĩ ũhoro rĩu gĩtiguo nĩ atũire o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo koguo ũhoro nĩ kĩndũ gĩku nĩ ta kĩndũ nĩguo kũringana ũrĩa ũtarĩirio haha ũhoro ti ndeto tu nĩguo nĩ ũndũ mũige yani nĩ ũndũ wĩhongethio ũhutie yani nĩ ũhoro wĩho yani ti atĩ ũgũkoheo wĩho ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai watũire mena Ngai onaguo ũhoro warĩ o Ngai ũcio ũhoro rĩ nĩ agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe koguo ũhoro ũyũ nĩguo wahũthĩkire kũmba thĩ yothe tũrarĩria ũhoro wa ũhoro he kiugo kĩ hau gĩaka kerĩ kĩuga atĩrĩ ũhoro warĩ Ngai ũhoro warĩ Ngai nĩ kuuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ hũthĩte tuge rũthiomi rũu nĩ rũritũ hanini he mũndũ hena rĩrĩ hena Gĩkũyũ ndĩ nayo ndirĩ nayo haha rĩu atĩrĩrĩ rĩu rũthiomi rũu ũguo ndĩrona nyite wega nĩ rũritũ hanini nĩ rũritũhĩtio hanini nĩ tũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ wendo nĩ Ngai wanyita ũngiuga wendo nĩ Ngai nĩ kũmaanisha gũtirĩ wendo na Ngai gũtirĩ Ngai na nĩ kũrĩ wendo no kiugo kĩrĩa rĩu kĩhũthũ ũngĩhũthĩra ya gwĩtania wendo nĩ kuuga wendo nĩ ũngai rĩu kiugo rĩu kĩrĩa simple kũhũthĩra kila mũndũ rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Bible ĩno ũhoro warĩ ũngai ũhoro matũraga na Ngai naguo ũhoro nĩguo warĩ ũnga na warĩ o Ngai wanyita koguo nĩ tuona atĩrĩrĩ o kĩambĩrĩria kiugo arĩ kuo na kiugo rĩu ũhoro matũraga na Ngai naguo ũhoro warĩ Ngai rĩu ũhoro ũyũ nĩguo wombire indo ciothe nĩguo wahũthĩkire kũmba nanyita ũhoro wĩ ũhoro nanyita ũkĩhũthĩka kũmba thĩ na igũrũ na indo iria ciothe ciĩkuo rĩu ta thoma rĩrĩ ta verse 14 ya Johana Johana 1 verse 14 14 irauga atĩrĩrĩ
we uhoro ri agigituika mundu agiturania na ithue ayuirwo ni utugi na uhoro uria wama na ithue tukionera riri wake riri ta wa mwana wa mumwe oimite kuri ithe koguo atiriri uhoro uyu wi ni oka eka mundu ri kana ni aciarwo uhoro uyu wi ni oka ekirwo ndaini ya muiritu gathirange hau ni turi thoma tukierethera tondu he andu mafingaga makauga ndari gathirange nanyita uyu uhoro ni oka uhoro wa Ngai niki nanyita na ngutari ngwire atiriri uhoro wa Ngai ti muritu tondu Ngai ni amenyaga atiriri araheu nanyita na tondu Ngai ni umbite mundu ndagicoka amuhe undu atangihota riu twabe torore atiriri uhoro no igwa ni uhoro riu tutirerwa atiriri ni uhoro turerwa uhoro wa Ngai ni we kure iguru ni umwe no gikinyira mundu kinyagira na njira cigana he njira ya direct iwerwo ati oya guoko iguru ni hatiri undu ngirwa manisa ni guoko kuoya guoko iguru na he no uhoro ngi wa indirect ati ukirwo oya guoko iguru ra manisa undu ngi ni maundu maigana meri na hai niho turathoma thiini wa ibuku ria ndari 12 ndari 12 turore uhoro wigie uhoro wa Ngai uria ahoyanite na ru ni rugano rwigie Musa 12 ru ni rugano rwigie riri hindi Musa okirirwo ni muru wa nyina na mwari wa nyina ni undu wa muiritu wako Mokushi ni Ethiopia Ethiopia ni Kushi okay ati tondu ahigitie muiritu ucio riu Ngai ni okire agicira cira ucio ugeje verse 5 tuthome nigetha tumenye tiriri tutauko kiugo kia Ngai niki yani kihana atia haya kinyambe nyitirire hau ndari 12 verse number 5 kiugo kia Ngai kirauga atiriri nake Jehova agiikuruka ari gitugeini gia itu akirugama muromo-ini wa hema iyo agita Haruni na Miriamu nao eri magithiathia hariwe agikimera atiri riu ta igwa uhoro wakwa uria ngumwira uhoro wa Ngai thie na mbere uria ngumwira hangikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithagia hariwe ni nie ngemenyithagia hariwe na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto kangoria atiriri uyu ni munabii Ngai arauga atiriri ndiri mumenyithanagia na njira ya kiroto na kioneki na kiroto na kioneki kiukaga he mundu specific tungikorwo twi andu igana haha uguo njaririo na kiroto na kioneki gutire mundu ungi ungimenya niwe waririo we mwene riu no njaririe andu nigetha maigue na niguo kuringana na riri no gutaura atia na njagire atiriri no turote kiroto kimwe na here andiko riugite atiriri here andiko riugite atiriri mundu heane uria gitarie riu ni hokaga riu ningi o uguo wa gweta uhoro wigie mitaurire ukakora ati mundu tofauti no Ngai akorwo akimaanisha undu umwe nigetha tumenyage wagirwo gutaura atia itathie na mbere na andiko riu ni uhoro wa kiroto wa munabii Ngai arauga atiriri ko hangikorwo he munabii gatagati kanyu no ndimwimenyithirie nie na njira ya kiroto na kioneki no riri verse number 7 no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutarie uguo ucio ni mwehokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku na ndimwaragiria na thimo na niwe wonaga uria Jehova atarie kuona ni uguo ri niki giakigiririe mwetigire guteta ni undu wa ndungata iyo yakwa ti Musa tagithikiririe riu hari niho thina urokira tuona hena kiugo kirahea no direct kiugo gikia direct nikio kihetwo mundu ta Musa kiugo giki uguo mararaniria na tunua mohoro matauku take nguri atiriri niki gituragia mundu muoyo ni kiugo andu makinyagia hau ucio hau niho thina ta thoma ria ndiko riu ria Mathayo tuthome tu ndiko ria Mathayo Mathayo 4:3 Mathayo 4:3 Mathayo naye akajibu akasema imeandikwa riu ngithoma Mathayo 4:3 na yako ni ya Githwairi kiugo kia Ngai kirauga atiriri
aha mathayo inya ithatu Biblia irauga atiriri nake mugerania akimukora akimwira atiri ongoro we niwe muru wa Ngai ira mahiga maya matuike migate nake akimucokeria akimwira atiri ni handike ati ti mugate wiki uturagia mundu muoyo no kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai ko tigio kia Ngai ituragia mundu muoyo ni kiugo kiriku kiugo o giothe kiria kiumite kanua ka Ngai kiugo gia kanua ka Ngai ni kiriku ni uhoro wa Ngai kiriku ndere atiriri twina maita meri twina kira gia kuguria na kia direct ni kiriku gia kiugo gia kanua kia direct na kiu nikio tutendaga kiki nikio gikwiraga tiga kugera haha gera haha kiu ni kiugo kia direct nikio kiugo gia kanua ka Ngai na nikio Jesu we mwenyewe arauga atiriri nikio gituragia mundu muoyo na conversation ile mari nayo guo na saitani ari akutire saitani kiugo kiu kia direct na saitani agithii ngina akimutiga umuthi uyu wi ni tuhenagio wiragwo wona saitani umwire atia tugie cindwe no wagie kumwira atia tugie atiriri saitani arakwira atiriri oya muhiki uyu tugie ni mundu rume urero uguo oya muhiki uyu njagire kuga atia ni kwandikitwo igua ni kwandike ni ndamuhota no ri njuga atiriri ni tungionwo ni njagiria kuga ni tungionwo yaca ni tukwihitha no ingiuga ni kwandike saitani no guthia ngithii tondu gutiri hindi hafutika riu anjie gukuhe viji sababu ingi ungimura ndi kwandike no guthie no ru ici uguo tugaga atia ni tukuo akurasa riu ungimura ni tukuo no ni kuga ni witikirite tiga tungionwo riu gakwira atiri ni tukwihitha riu akwira ni tukwihitha ni gathio na mbere riu yathire na mbere riu ugakora ni wahotwo no riu wagire kuga atia ni kwandike wagire kukuti kiugo kira kia Ngai gia kanua ka Ngai ati Ngai ni aregete una nona uguo uranjira twike Ngai ni aregete riu tugikirehwo haha uguo tugikirwo kiugo kia Ngai niki kiugo kia Ngai ni kiritu tondu kiugo kia Ngai ni kiritu hau niho thina wokire tondu kiugo kia Ngai Ngai akihe mundu ni aramenya meciria ma mundu ria mahana na araheu Ngai ni amenyaga araheu riu ni ngwenda tuthome atiriri hihi kiugo kia Ngai ni kiritu na ni ngombe tumenye atiriri tamba thome gucokerithia Maathani 30 ni mbere na guku mbere ni ringi ri mbere gucokerithia Maathani 30 muhari wa 11 muhari wa 11 haya gucokerithia Maathani 30 11 tondu ri riathani riri ngugwatha umuthi ritikugiteire hinya kana rigakuraihiriria ritire iguru matuini maria mairu ati hihi niguo uge ati atiri no ugutwambatira matuini arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage ninge retire bari iria ingi ya iria nigetha hihi uge atiri no uguturingira iria arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage no riri uge ucio wi hakuhi nawe o kanua-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha uwikage koguo uhoro wa Ngai ni aratarire kuga yathani riri ni ariheanite rigakorwo ri hakuhi na ithui kuga hakuhi na ithui ni kuga atiriri ndurabatara kuhuthira hatiri hinya urabatara kuhuthira hatiri ki hinya urabatara kuhuthira kiugo kia Ngai gitirituhitio gikiuma kanua-ini ka Ngai ri nikiramenyeka kiroka kwiu na riu atiriri wa qualify guthikiria kiugo giki kia direct niguo uhotaga yani wa guthikiria kiugo kia direct kia Ngai niguo qualifyaga kumenya ngina kiroto ukahota gutauraga kiroto ukahota gutaura kioneki ni tondu atiriri ni umenyete mitaratara ya Ngai ukamenya atiriri ati umuthi taru he ngwiririkana he rugano he muiri tu wagwire atiriri ati arota twikite hiki nake no we tondu ndarafuata mitaratara ya watho eciririe ni uhiki riu ni agia mundu no ungirumira mitaratara ya watho ni ukumenya atiriri ati uneng'ania tutingikorwo hamwe tondu ni wang'ania ugirumirire mitaratara ya watho ukamenya koguo ni undu ungi ni rukiroto kiuguo ni kiamanicaga atiriri tuge no ndehe uhoro ugutuma andu manyitane igano anyita na uhoro uyu ni gukaringithanio na kigongona na ni guringithanagio na mutumia koguo igakorwo ati wona muiritu kana wona mundu wanja ukamenya ni kigongo
ukamenya nä kä gongona no rä u wä watho-inä rä å kå menya maå ndå macio na nä kä å rona tarä u ona å horo wä giä nginya kå gå rä rie kä andä kwo nä akutä te maita maingä må no akauga atä rä rä haha nä ha må ndå wä na haki må ndå wä na hakiri nä må ndå wä na hakiri nä å rä kå andå mahota gwä ciri nä å rä a må thomu ti å rä a må thomu Deuteronomy 4:5 na tå tigå thoma Deuteronomy 4:5 na 6 nä må ndå å rä a wä na kä rä ra kä a watho må ndå å rä a wä na mathani å cio nä we må ndå å rä a kä å cio nä we må ndå å rä a må gä rä u na nä kä o atä rä rä gä kä nä kä o kiugo kä a Ngai na nä kä o ngå ndakwä ra atä rä rä harä a John 3:16 rä u ta thoma å menye å rä a yugä te haya John 3:16 twathoma atiriri amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene ndera atiriri uhoro uyu umenye ni kuhingicwo twahingicirwo ati kiugo kia Ngai ni kiritu na Ngai ni ngwiciria na ni ukumenya uguo ati Ngai akihe kiugo akiruta kiugo giki akorwo akimenya arahe mundu na ndiwe kana Ngai no ahe kiugo mundu atangihota kana undu muritu gukira hakiriria Ngai aramenya ni amumbite nacio ndigano nyita no ukorwo Ngai ana mubango ungi wa gutugia na ndari mubango ungi kuko atiriri ko ni kurituhio kiugo giki kiarituhirio ni kurituhio kirituhagio ni kirituhagio nginya ukona ta gikiritu na ndenda atiriri nigetha mwiroreri witu anyite wega tondu riu na nikio gukoragwo na manjabote megie Bible ni gukorwo atiriri he undu umwe urugagwo gutuikaga atiriri ingikwareria na thimo na ngwarerie direct ni runginyita ni njaririe direct ni nguria atiriri ni gikorwo ndukuigua direct ni thimo no igue ndungĩigua rĩu twambagĩrĩra thimo ta rĩu Jesu ndaragia na thimo aragia na thimo nĩ ũhoro ũrĩkũ Ngai aheanĩte direct nyita wega rĩu harĩa harehaga thĩna kiugo kĩa Ngai nĩ maita maigana nĩ kiugo kĩmwe no gĩtũkinyagĩra kĩ maita maigana merĩ he kiugo ũmũthĩ ũyũ wĩ toro Ngai akũguũrĩrie tũgĩkorwo twĩ nawe no njigue no he kiugo Ngai aheanĩte direct ati ũngĩthire na nĩ ngwenda tũthomere andĩko rĩu nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũthomere andĩko rĩu ti kiugo kĩu ti kĩritũ nĩgetha tũkĩhahe 3:16 nĩgetha ũmenye thĩna harĩa ũkoragwo twathoma ndari ni numbers namba nĩ ibuku rĩa gaigana rĩa kana rĩa gatatũ rĩa gatatũ nĩ atigĩrĩri bũrũri kana rĩa gatatũ nĩ Arabi Hesabu nĩ rĩa kana ndari 12 haha hena rugano rwa rĩrĩa he hĩndĩ Musa okĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina reke nĩ mũirĩtu ahikie mũtumia ahikie Mũethiopia na Ngai nĩ okire ndienda tũthome hau hothe tondũ nĩ kwanjia ĩmwe ndenda tuone Ngai okire kuga atĩa nĩgetha ũmenye rĩu ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩthiaga tondũ nĩ maita maigana gĩkinyagĩra andũ maita maigana na njĩra ya maita merĩ no igũrũ kĩ Ngai nĩ kĩmwe kiumaga gĩ kĩmwe no rĩu gĩkinyagĩra andũ na njĩra cigana njĩra igĩrĩ thikĩrĩ thoma kwanja 5 ũguo ndari nĩ numbers kwa 12 verse number 5 nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩta Harũni na Miriamu nao erĩ magĩthiathia harĩwe agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra nĩ Jehova nĩ Jehova ũrarĩria Miriamu na Harũni hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithania harĩwe na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto no rĩrĩ gũkinyia hau ũguo angĩkorwo nĩ mũnabii aragerio na kĩroto na kĩoneki ũcio nĩ mũnabii na nĩ Ngai ũrĩa yugĩra niĩ ndĩmũguũragĩria okorwo nĩ mũnabii ndĩmũragĩria na kĩroto na kĩoneki he ũndũ arauga no no rĩrĩ thiĩ na mbere no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũcio rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku na ndĩmwaragĩria na thimo na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ kuona nĩ ũguo rĩ nĩkĩ
gĩa kĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa atĩ ndungata yakwa ti Musa. Koguo hena maũndũ maigana Musa ahetwo ũhoro direct tũraria nawe na maragia magĩcokanagĩria Wanyita Musa maragia magĩcokanagĩria o tũraria nĩ ario na Ngai we mwenyewe nĩ aroiga atĩrĩrĩ Musa nĩwe ũnjũĩ nĩwe ũyũ ũrĩa ndariĩ na ndimoragĩria na thimũ. Koguo ũhoro wa Musa nĩ ũbatiĩ gũtaũrwo tondũ ndarĩirio na thimũ ũguo arĩirwo gũcokanĩria ũguo arerwo nĩguo wanyita rĩu koguo atĩrĩrĩ ũbataraga rĩrĩ nĩgetha u understand kiugo kĩa Ngai ũbataraga kwamba kũnyita ũyũ werĩtwo direct nĩũra wamenya ũcio wĩ direct ũkũhingũragĩra kũmenya ũyũ wa indirect na ndĩrauga atĩrĩrĩ wambaga wagĩrĩirwo wambe ũmenye ũyũ mũtaũku nĩgetha ũcoke ũmenye ũyũ wa kĩroto yani ndũngĩhota ku understand kĩroto kĩa Ngai ũtoĩ njĩra ciake cia direct mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũgũtaũrĩra kĩroto nĩwe ũĩ njĩra cia Ngai wow wanyita kwa mũhiano atĩrĩrĩ ũngĩona atĩ tuge wĩ mũthuri one kĩroto na tuge mwanake one kĩroto ũmũcereire tũgatuĩka mũtumia wake kĩroto kĩu ũguo nĩ angĩkĩoya direct nĩ egwĩciria nĩ gũtuĩka mũtumia wake no kĩroto kĩu ũguo angĩgĩtaũra na njĩra ya watho nĩ kuona nĩ tekũhonoka tondũ kĩgongona kĩringithanagio na mũtumia nĩ tegũtuĩka wa kĩgongona kĩgano wanyita no maũndũ merĩ tofauti no ũngĩkorwo ndũgereire watho-inĩ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩroto kĩrauga tondũ ũmenya atĩrĩrĩ watho nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũtumia wene tuge ũcio warota nake ũcio nĩ mũtumia wene koguo ona ngĩke kĩroto gĩtingĩmaanisha ũguo tondũ nĩtiguo gũtaũra tondũ Ngai ndangĩgũtũrĩra mũtumia wene ndiũka wanyita nĩ ndanyita nĩkĩo ũrakorwo atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo wĩna mĩtaratara nĩgetha ndũgetaũrĩre maũndũ maku no nginya wambe ũmenye ũyũ waragia direct nĩgetha akĩaria na kĩroto nĩ ũramenya nĩwe ũraria gĩtiguo one ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũbata gũkorwo nginya ũnjũĩ nginya kũnyona nĩgetha ingĩkũhũrĩra thimũ tondũ no tũikarĩte nawe haha ũguo ingĩkũhũrĩra thimũ nĩ ũkũigua nĩ niĩ nginya ciugo iria ndĩraria nĩ ũkũigua haya na nĩ mang'ani ũcio nĩ ng'ania nĩ ũngĩkorwo ndũrĩ wanyona ndũngĩmenya atĩ nginya tuge tũcemanĩtie ũguo na tũtingĩaranĩria no wĩkire guess work hĩndĩ ĩrĩa ngakũhũrĩra thimũ no umenye nĩ niĩ rĩu one na nĩkĩo harambĩrĩra atĩrĩrĩ wambe tũtambũrane tũikarĩte thĩ ũũ na hau nĩho hakoragwo thĩna tondũ andũ mambaga atĩ andũ mambaga kwĩrwo gĩa kĩoneki kĩa mũnabii no matiramenya kĩa Ngai mwene iroto kĩa direct matirakĩmenya no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tuokire kwĩrĩrwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twareheirwo Ngai wa iroto Ngai wa cioneki no ndwambĩte ũkamenya na iroto cioneki ici megũtaũrĩra ũrĩa mekwenda tondũ wambĩte ũkamenya Ngai mwene iroto ũcio ũrĩa waragia direct rĩu tathoma rĩrĩ Deuteronomy tathi hau mbere Deuteronomy wigue ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai Deuteronomy 30 mũhari wa 11 ũguo 11 ũguo mwĩroreri witũ ĩno nĩ foundation na nĩ nditũ mũno nĩ foundation tũrarĩ nĩgetha tũmenya kiugo kĩa Ngai ti kĩritũ kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩna ũhũthũ wakĩo tondũ Ngai ndangĩtũhe kiugo tũtekũhota gũtaũra kũringana na meciria marĩa tũmbire namo tondũ nĩ baba witũ na nĩ aratũmenya rugũria atĩrĩrĩ no ũgĩe kana ũkahe gĩtheri nĩkĩ ndũngĩkahe gĩtheri tondũ gatirĩ karambĩria kũrĩa gĩtheri gatirĩ na magego koguo ngĩona mũndũ arauga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩritũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũgĩ ti mũgĩ ta mũtumia tondũ mũtumia ndangĩhe kana gĩtheri no Ngai no nĩ arakahe gĩtheri gatangĩhota kũrĩa tondũ kuuga kiugo nĩ kĩũritũ nĩ kuuga nĩ kĩritũ gũtũkĩra ũrĩa tũmbĩtwo koguo rĩ nĩ kũritũhio kiugo kĩaritũhirio tũkĩamba kwaga kũmenya Ngai ũrĩa waragia direct rĩu ithuĩ tũkĩreherwo Ngai ũrĩa waragia na iroto na cioneki nĩ gĩkũritũhĩra nĩ gĩkũritũhĩra tondũ ndũyonirie atĩa ndũrĩ wamũmenya ndũkũhota gũtaũra tarĩu ũkengũria atĩrĩrĩ o toguo ndakwĩra ingiukwĩra atĩ ndionire kĩoneki atĩ tuge ngũhikĩtie na wĩ mũtumia wene nĩ gĩkũritũha mũno nĩ gĩkorwo twĩ watho-inĩ ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ kwa mbere menye atĩrĩrĩ Ngai kĩroto kĩno nginya gĩkorwo kĩkĩmaanisha ũndũ ũngĩ kĩna ũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndangĩkũne mũtumia wene nĩ ndanyita nĩ ndĩrakũnyita no rĩu mũndũ ũtarĩ watho-inĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ
tiga kurega uhoro wa Ngai tiga kurega nĩ Ngai ũraugi na twanaigua ũguo by the way na twanona na maũndũ ta macio akĩrwo gũthiaga mũndũ agĩ contradict watho biũ no kona hau mũndũ ũcio nĩ contradict tondũ kĩo kĩu gĩtingĩũka ũguo atĩrĩ ona tareke ngũria atĩrĩrĩ angĩkorwo tũhũthagĩra watho mũhunjia no atindĩke maguta tondũ hatirĩ handũ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kiugĩte ũkĩmenya yasi nĩ gũtindĩka maguta kwanja nĩ ũtharia ũkĩmenya ũguo ũguo watho no rĩu atĩrĩrĩ ũtarĩ watho-inĩ nĩ agĩtindĩke maguta no ũĩ watho rĩ nĩ ũkũmenya atĩrĩ nĩ ũtharia rĩu hĩrĩ hagũtuĩka nĩ hatindĩkwo ĩ already direct no ingĩra ũtharia-inĩ wow Manyitha ho he kĩndũ tũrara na nĩma atĩrĩrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo nĩ ũmenyo ũtũmaga tuone nginya kiugo kĩa Ngai ta gĩkĩringa na kiugo kĩa Ngai we mwenye hau hakĩrwo gũcokerithia Maathani 30 verse number 11 tondũ rĩ rĩathani rĩrĩ ngũmwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩteire hinya tondũ rĩ rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩteire hinya kana rĩgakũraihĩrĩria rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ no ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre atũrehere na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage ningĩ rĩtirĩ mbarĩ ĩrĩa ingĩ ya iria nĩgetha hihi uge atĩrĩ no gũtũringĩra iria arĩgĩre atũrehere na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage no rĩrĩ uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũwĩkage nĩ arauga ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ mũno no nĩ gwakinya nĩ mũritũ tareke nguonie kaũndũ gekagwo tuge tũkahunjagio gũtuĩkaga mwĩrĩ wa mũndũ nĩ mwĩrĩ mũhũthũ wa wĩhagia wa gũbutha yani nĩ kĩũmbe kĩhũthũ mwĩrĩ nĩ kĩũmbe kĩhũ tareke ngwĩre ũmenye ũcio ũkorwo ĩyo nĩ rũthiomi rwa Illuminati rwa ngoma ũngĩigua kiugo onokorwo nĩ kanitha ĩraringa ciama irĩkũ ũigua atĩ kiugo atĩ wiguage atĩ mwĩrĩ wa tũhũ wa gũbutha ĩyo kanitha ti njega nĩkĩ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai na nĩ Genesis ĩmwe mũndũ athiĩ ethomere kuma hara 26 ũguo nĩyo yugĩte reke tũmbe mũndũ ũguo gathiĩ ũguo atĩ Ngai rĩrĩa ombire mũndũ arĩkia ombaga indo kiuga nĩ njega no rĩrĩa ombire mũndũ agĩkena makĩria kiuga nĩ mwega biũ in fact gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ nake Ngai akiuga he is very good very nĩ ongereire to good theri to mwega is good nĩ very good akinya he mũndũ kiuga very good injiri ĩno yauma kũ atĩ nĩ ya Ngai ĩrahunjio mũndũ rĩu ti very good nĩ kĩũmbe tũhũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai mũndũ nĩ namba ĩmwe tondũ wa nĩkĩ indo ici ingĩ ciothe ũguo hau tũgũthomaga John nĩ kũmbwo ciombirwo na kiugo no tĩri ũcio wombĩtwo na kiugo nĩguo Ngai oire na moko agĩkũmba ũgĩtuĩka mũndũ na akĩhuhĩra na mĩhũmũ yake kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩra kĩa gũkĩra ũmbi ũyũ ũngĩ wothe tondũ iria ingĩ no kuga ugaga ndaciĩkĩrire mĩhũmũ no mũndũ amũhuhĩrĩirie mĩhũmũ yake ta imagine kĩndũ kĩu ũcokete kuga atĩ thege tũhũ mũtheri ũnjĩre kana rĩu hau ũguo twĩ mũraini-inĩ wa Ngai kana nĩ kũra tũrĩte arabu tũgacoka haya rĩu bwana Russo rĩu thĩinĩ wa maandĩko maya nĩ tuona ũhoro warĩ kuo na ũhoro nĩguo warĩ Ngai na ũhoro warĩ na Ngai Jesũ no rĩu tũgacoka harĩa ũguo John 3:16 nĩkĩo ngwĩre ngwambĩte gũkwĩra John 3:16 nĩ Jesũ roiga ciugo ici ũngĩruti harĩa rũgongo nĩ Jesũ roiga na rĩu atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mwana wake wa mũmwe nĩguo ũrĩa mwĩhokete ndakore no gĩ muoyo wa tene na tene ngũria atĩrĩrĩ Jesũ ũyũ nĩ Jesũ ũraria Jesũ nĩ kũhũthĩra tense nĩkĩ tense nĩ rĩrĩ mahinda ũmenye atĩrĩrĩ araria rĩ past tense future tense Jesũ nĩ kũhũthĩra kana ndoĩ na korwo ndoĩ nĩoĩ no Jesũ akĩaria arauga nĩ arutire mwana wake wa mũmwe katigu arauga atĩrĩrĩ tathoma haha rĩ harerwo amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩ arutire Jesũ nĩ mũrute haha ndenda andũ manyite wega nĩ mũrute haha Jesũ nĩ arutire Jesũ nĩ haha nĩwe ũraria nĩ hĩndĩ anjia kũhunjia nĩ mũrute already ti mũrute
to kurutwo kwa Jesu harĩa nĩ harĩa kwĩ mũtĩ-inĩ ambo nĩguo rĩu covenant yarĩkaga. Covenant ĩno ya Jesu nĩ ndute akĩaria ũguo. Aca. No yo warutirwo nũ? Tamba ũtigereke tũthi haha kahora. Ke tũthi kahora. Haha rĩ nĩ Ngai ũraria ka nĩ Jesu. Nĩ Jesu tondũ by the way nĩ ibuku rĩa Johana. Arĩa na Nikodema. Akĩaria na Nikodema. Nĩguo rĩu agĩthiĩ na mbere akiuga o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ ya gũkũ thĩ nĩarutire mwana wake wa mũmwe nĩ ũrĩa nĩgetha ũrĩa mwĩhokete. Na haha ndakuĩte. Na atĩrĩrĩ tiga ũguo ona hatirĩ mũndũ mwĩhokete tondũ haha ndarĩ na atũmwo. Gũtirĩ mũndũ mwĩhokete. No rauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩa mwĩhokete ndakore. Mũrũ wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Athiĩ na mbere ona rĩandĩko rĩu. Wa tene na tene. Amu Ngai ndatũmire mũriũ. Ndatũmire koguo atũmire tene kana nĩ hĩndĩ atũma? Ndatũmire koguo nĩ tene. Nĩ tene githĩ tiguo? Tondũ korwo nĩ present rĩ angĩandĩkĩte atĩrĩrĩ tondũ Ngai ndanatũma nĩyo present nĩguo. Aya amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ. Tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio. Ũmwĩhokete. He mũndũ wĩhokete Jesu akĩhunjia. He mũndũ ũrĩa ũramwĩhoka. Nĩ hĩndĩ aranjia. He mũndũ ũmwĩhokete. Aca. Nĩ hĩndĩ areguũrĩria kũrĩ andũ koguo nĩ hĩndĩ. Na rĩu arauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũmwĩhokete nĩ ũrĩkũ ũyũ? Nanyitha. Tarĩu ũngĩkorwo atĩrĩrĩ ũkĩingĩra ngĩti-inĩ haha uge mũndũ ũrĩa ũgũrĩire cai na hĩndĩ ũrakinya. Ndũkinyĩte. Ndũgũrĩ ona ndũikaire thĩ. Rĩu haha ndarĩ araikara thĩ. Hĩndĩ ona ndarĩ anatũmwo. No nĩ anjia kuga atĩrĩrĩ ũrĩa mwĩhokete ti wa gũcirithio. Ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩ arĩkĩtie gũcirithio tene agagĩtuo mwĩhia. Nĩ ũguo kinya hau. Ũyũ mũrũ wa Ngai mũndũ ũtamwĩhokete either wĩ kana wĩ either wĩ Mũithĩramu kana wĩ Mũkristo kana wĩ Mũgũ kana wĩ kĩ ũrĩa ũtehokete mũrũ ũyũ wa Ngai wa mũmwe nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa? Gũcirithio. Either kana wĩ Mũgĩkũyũ kana kĩ ona okorwo ndwĩtĩkĩtie kana kĩ already wĩ mũtue mũrũ ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũyũ watũmĩtwo tũgacoka Johana 1:1 ũhoro warĩ kuo na ũhoro watũũraga na Ngai ũcio ũhoro nĩ wokire. Koguo mũrũ wa Ngai nĩ ũhoro rĩu original form. Ndĩkana nyita ũhoro ũyũ ũngĩ wathĩkĩra ndũgũcirithio ndũgũtuĩka wa gũcirithio. Na tiga ũguo ũhoro wa Ngai wa wathĩkĩra nĩguo we ũtuĩkaga mwana wa Ngai. Wathĩka wathĩkĩra ũhoro ũrĩkũ? Na mũgai hamwe na Kristo mũrũ wa Ngai. Wathĩka ũtuĩkaga mũrũ wa Ngai kana mwarĩ wa Ngai. Wanyita rĩu nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũtua mũrũ wa Ngai kana mwarĩ wa Ngai? Nĩ ũhoro. Nĩkĩo gwĩkaga atĩrĩrĩ gwathĩkĩra ũhoro. Koguo ũhoro kĩrĩa gĩtũmaga rĩu nona rĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũtũre muoyo woe kiugo wĩkĩre kĩ ngoro-inĩ yaku. Tondũ Ngai ahĩtaga mũthenya akaiguaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩgũtũra muoyo. Koguo angĩkorwo wĩkĩrĩte kiugo gĩake thĩinĩ waku nĩ ũrehetwo nawe kĩtia gũtũra nĩ Ngai ũroiga rĩu tondũ wĩna kĩ? Koguo kĩrĩa ararongoreria nĩ gĩgũtũra nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku na tondũ nĩ ũkĩhibathĩte ũgatũrĩra ha. Ndĩkana wanyita. Koguo waiga ũhoro wa Ngai ũgũtũra ta ũrĩa ũhoro wa Ngai ahĩtaga ũgũtũ. Ũhoro ũyũ nĩguo mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Na nĩkĩo ithuothe tũigana twaũbuata ithuothe twatuĩka ciana cia Ngai. No tũtiratuĩka ithuĩ cia mũmwe tondũ kĩrĩa tũrabuata gĩgatũtua nĩkĩo kĩa mũmwe. Ndĩkana wanyita. Na rĩu ũhoro ndũnoka hĩndĩ ĩno ya Jesu wokire o tene nĩ harĩa twacoka twagĩcokio harĩa ũhoro ũrĩa Ngai aheanĩte direct. Na noguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria Jesu ndaciarĩtwo. Tiga gwĩkaga ũũ tiga gwĩka ũũ. Andũ arĩa metĩkĩrire gũikara na mĩtaratara ĩyo matuĩkire ciana cia Ngai. Acio nĩ mũndũ ta Jobu, Musa thaa ici ũguo nginya etereire atĩ nĩwe ũgatuĩka mũcirithania. Nĩwe ũguo nĩwe ũgatuĩka mũcirithania. Yani hena andũ aingĩ arĩa metĩkĩrire kiugo kĩrĩkũ. Rĩu andũ nĩ mathiĩ ũguo makĩremeire rĩu gwakinya gĩoka kĩmwĩrĩ nĩkĩo aretwo gatũrũme. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Jesu arauga atĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu rĩu original form yokĩte gũkũ thĩ kiugo na arehirwo nĩ Ngai Sinai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire akĩanĩrĩra tondũ Ngai Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai na Ngai okire akĩanĩrĩra Sinai. Koguo aheaga andũ kĩ? Amaheaga Jesu. Exactly. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩu okire.
akĩrigwo araigua ahũthĩra past tense tondũ Sinai ti tene andũ arĩa othe metĩkĩrire kiugo kĩrĩa Ngai aheanire Sinai matuĩkire kĩ ciana cia Ngai alafu akĩrigwo aramaanisha rĩu Jesu no Jesu original Jesu nĩ ũhoro nĩ ũhoro ũhoro Jesu originally nĩ ũhoro nĩ ũhoro na nĩ tondũ andũ matiaiguire hĩndĩ ĩyo matiamwathĩkĩire hĩndĩ ĩyo agĩũka mwĩrĩ aciarwo agĩũka na ũira ta mũnabii nyita wega okire na injiri tathikĩria wega kiugo kĩa Ngai kũrĩa maita merĩ hege kĩa direct na kĩa indirect rĩu Jesu kĩa iroto na kĩrĩa nacio Jesu okire akathĩte gĩkĩ gĩothe kĩa indirect agĩgĩkĩra mũhũri ndĩgano nyita tondũ atĩrĩrĩ kĩa indirect nĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ direct ũrerwo ndũkaye ũhoro wĩgiĩ direct ũrerwo ndũkorage nĩ ũhoro wa indirect ũroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ kũraga ũroiga ndũkarumane nĩ ũrĩkũ mũritũ Jesu karauga atĩa ndũkanarume mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo mwĩte ndarĩ bata katiguo Jesu aroiga mũndũ ũrĩa akauga ndarĩ bata nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo kũrĩ ũhoro ũrĩkũ mũritũ na no harauga ndũkanatharie rĩathani rĩroiga ndũkanatharie rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩahetwo nĩ tũrĩa direct rĩa Musa no ũhoro wa Jesu ũroiga ndũkanerirĩrie we ndiũ kana ona injiri ona kwĩrirĩria nĩ mehia kuga atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo atĩ nĩ muni wa watho atĩ nĩ atharagia no nĩ atĩte Jesu no kũhoteke Jesu yani tarĩu in simple terms Jesu arakũgiria gwĩciria kwĩhia ũragirio gwĩciria kwĩhia no Musa ũragirio kwĩhia kĩmwĩrĩ koguo Musa nĩ mũhũthũ gũkĩra Jesu direct ndikana nyita nĩ maũndũ maigana rĩu tũrore atĩrĩrĩ ndĩrenda tũrore wega atĩrĩrĩ Jesu we mwenyewe nĩ aretĩkĩra nĩwe kiugo ndikana nyita Jesu nĩ aretĩkĩra we mwenyewe nĩwe kiugo wa mbere Johana 5 tũgũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana nĩ tũkũrĩthoma wega 46 Johana 5 46 46 na 47 haya kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ amu mũngĩtĩkĩtie Musa mũngĩtĩkĩtie o sawa amu mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire no rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa nĩ ũraria nĩ Jesu arauga atĩrĩrĩ Jesu rĩu gatũrũme nĩtiguo nĩ Jesu rĩu gatũrũme one ndona nĩ wanyita nĩ Jesu gatũrũme arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtiĩtĩkirie Musa akĩandĩka maũndũ ma Jesu ũhoro rona Jesu ũhoro ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria mena Ngai thĩinĩ wa Ngai githĩ tiguo Musa rĩ arandĩka ũhoro ũcio Musa ndarandĩka ũhoro wa Jesu arandĩka Jesu githĩ tiguo rwitira rĩ no rĩu ũyũ Jesu ũyũ ũraria haha nĩwe Jesu no Jesu ũrĩa no oka gatũrũme mũciarĩ ũnyitĩte wega takĩ wow thank you Ngai nĩ gũtũma nyite kiugo gĩaku nĩ maũndũ maigana rĩu koguo nĩ aroka nĩ arapia maita merĩ nĩ arora atĩrĩrĩ rĩu aya maretua nĩmo andũ aya mararĩrio metua nĩ metĩkĩtie Musa Jesu akĩmera aca agĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ Musa andĩkaga ũhoro wakwa kĩu Musa andĩkaga nĩ niĩ koguo Jesu nĩwe kĩ Jesu nĩwe ũhoro ũrĩa Musa andĩka nĩ Jesu ũrĩa yugĩra Musa andĩkaga ũhoro wakwa agathiĩ na mbere okorwo mũtiĩtĩkirie mohoro macio we andĩkire ona ni ndaria mũkũnjĩtĩkia atĩa koguo ngoria atĩrĩrĩ he mũndũ ũbatiĩ kũrũgama auge ndetĩkĩtie ũhoro ũrĩa Musa andĩkire no nĩoĩ Jesu aca ithuothe tũkĩrĩ gategorĩ kau ithuothe tũgĩtĩkĩtie Jesu no Musa tũtimũĩ akĩrĩho kiugo kĩraritũhĩra nĩma hau nĩho tũrorĩra no icio nĩ ciugo ciaũ cia Jesu we mwenyewe tathoma Johana 14 15 Johana 14 ajia kĩndũ inya ũguo Johana 14 ĩno mũtigatangĩke ngoro Johana 14 cigana inya ũguo haya Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo
Toma akimwira mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra rĩ tũkĩmĩmenya twakĩmĩmenya atĩa ũcio nĩ mũtũmwo wake ndaranyita nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo gũtirĩ mũndũ ũgakinya gwĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ mũngĩamenyete mũngĩramenyete awa onake rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ ona kũmuona na mokinye hau ũguo angĩkorwo Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai ararũgamĩrĩra maũndũ maigana ararũgamĩrĩra kiugo kĩrĩa kĩa direct na kĩa indirect nĩguo haha araria kiugo kĩrĩkũ kĩa direct kĩa indirect haha araria kiugo ko nĩ mwamenye nĩ niĩ njĩra kĩrĩa kĩa direct exactly tondũ rĩrĩ nĩgetha tũmenye kana nĩguo ta maũndũ maigana maũndũ matatũ nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo niĩ nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo ndenda tũrore ihenya tũrore maandĩko mareta indo ici nĩ ndũ nĩkĩ gĩkĩ kĩu njĩra nĩkĩ ũhoro wa ma nĩkĩ na muoyo nĩkĩ 17:17 ibuku rĩa Johana tũmenye ũhoro wa ma nĩkĩ 17 nĩguo 17 tũrora indo ithatũ ici yeĩta we mwenye nĩwe weĩta mũrutwo wake wa mwĩta we mwenye nĩwe weĩta thiĩ na mbere haya 17 haya mamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma koguo ũhoro wa Ngai nĩguo kĩ ũhoro wa ma nĩguo ta tũthiĩ ihenya thaburi tũnyitĩrĩre haha kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoma wanyita thaburi kiugo gĩkĩ ti kĩritũ ona hanini unaona ũngĩmenya Jesũ ũhoro wothe nĩ wathira rĩu kiugo nĩ gĩatiga gũkorwo atĩ nĩ kĩritũ tondũ rĩu hau nĩho agĩaga angakĩ thaburi thutha wa Isaya kana thutha Isaya mbere kana nĩ mbere ĩtiguo aya thaburi thoma 119 thaburi 119 142 thaburi 119 142 kĩo kĩega kĩrauga atĩrĩrĩ ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene kĩrĩra gĩaku nakĩo no ũhoro ũrĩa wa ma kĩrĩra kĩa Ngai gĩokire naũ kĩandĩkirwo nũ nĩ Musa na nĩkĩo kĩ na nĩkĩo ũhoro wa ma Jesũ eta kĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma koguo Jesũ nĩwe kĩrĩra kĩrĩa Musa kĩa Ngai koguo rĩandĩko rĩu nĩranyitana na rĩrĩ atĩ Jesũ auga atĩrĩrĩ Musa andĩkaga kĩrĩa andĩkaga niĩ andĩkaga ũhoro wakwa no tũĩ Musa andĩkaga kĩrĩra atĩ andũ augire atĩ Jesũ kĩ koguo Musa ndarĩ handũ aririe ũhoro wa Jesũ in fact Musa aragia ũhoro wa kĩrĩra na kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo Jesũ kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo Jesũ no aragia kĩrĩra kĩa Ngai na nĩ aragia ũhoro wa gatũrũme ka Ngai karĩa kariũka Jesũ agĩũka ta mũndũ nĩ aririe ũhoro ũcio rĩu akĩratha harĩa mũico no thĩinĩ wa ile thaitini ciake ũguo aragia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo Jesũ ĩrĩtuga atĩrĩ ũhoro wa ma kĩrĩra nĩkĩo ũhoro ũrĩa kĩ wa ma ndĩrenda tũthome 144 o ĩyo aya o ĩno thaburi 144 matuĩra maku no ma ũthingu kinya tene na tene kĩnjĩkĩre mbugũĩro na nĩ ngũtũra muoyo koguo muoyo ũtũragio nĩ mbugũĩro ya kũigua kĩrĩra koguo nĩ njĩra no Jesũ akĩĩta nĩ niĩ muoyo nĩ ũtaũku wa kĩrĩra no kĩrĩra exactly nĩ ũtaũku wa tũthiĩ thimo gĩtiguo ibuku rĩa thimo thutha kiugo gĩkĩ nĩ kĩagĩrire we thimo 20 no thome 6 thimo 6 kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩega thimo 6 23 nĩguo amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri namo mataro marĩa makũhingia kũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo koguo Jesũ eitire kĩrĩra maita matatũ niĩ nĩ niĩ kĩrĩra nĩ ta kuuga augaga niĩ nĩ niĩ kĩrĩra niĩ nĩ niĩ kĩrĩra niĩ nĩ niĩ kĩrĩra rĩu kĩau kĩa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiguana na Ngai hatarĩ kĩrĩra kĩrĩkũ koguo atĩrĩrĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ ũrauga nĩ ngwenderea gũkorwo ndĩ mũrogi na tũiguane na Ngai koguo nĩguo amanicaga koguo we mwenyewe Jesũ nĩ eita kĩ nĩ eita kĩrĩra wanyita koguo Jesũ nĩwe
kirira kia Ngai niwe kiugo kia Ngai no ararugama maita meri akarugama etorathi na akarugama etakirira kirirai nikio mwiri wake nyita wega kirirai nikio mwiri wa Jesu nayo thakame ya Jesu ni urathi ero nyita neyo injiri nyita wega riu ri hena riri tuona kiugo kia Ngai nikio ufatie gufuata kiu maita mau meri kirira na injiri ya Jesu andu matigariganirwo tondu ngurie wega atiriri injiri ya Jesu irakunyita ndukehie na hakiri no kirira kia watho kirakunyita ndukehie na mwiri na ni twacoka tuona haria twathoma thiini wa thaburi ri ni kirira kia Ngai ni kioma tondu haria Jesu augire atiriri ni njira one uhoro wa ma riu Jesu ararugamira maundu maigana maundu meri ararugamira kirira kiki na akarugamira gaturume kararugama ta injiri ndikaranyita na nikio tiriri taru ngori atiriri mundu ni abatie guthikiriria gaturume atathikiriria uhoro uria wa uhoro atathikiriria uhoro au ni uhoro na gaturume ni kindu kimwe no ikorwo matigithukanitio ukerwa atiriri wambe uthikiririe uriku riu direct na njo haria hagwetirwo atiriri angikondo iguire Musa ni ndungijigua ni tondu ni uhoro wako andikire no uhoro ucio riu ta tuthome riu nigetha umenye kiugo giki nikio urabatara nigetha wone muoyo wa tena tene ta thoma riu hau nigetha unyite ngwiri atiriri ati mwiri wa Jesu ri niguo mathani nayo thakame niyo injiri ta thoma riu uguo John 6 Johana 6:53 Johana 6:53 kio kia Ngai kirauga atiriri Johana 6:53 ni 50 aya ketwambia hau 54 52 tondu wa uhoro ucio Ayahudi makirika gukararania o ene makorania atiri mundu uyu ahote atia gutuhe mwiri wake turie mararigo uhoro ucio ungithia atia nake Jesu agikimera ndamwira atiri oma mwaga kuria mwiri wa muru wa mundu na munywe thakame yake mutire na muoyo thiini wanyu kinyia hau nugo nukuga atia mwiri wake ni mathani na thakame yake ni injiri kurabatani ndicigana na mathani na murumire injiri mutire namuo tondu atiriri muru wa mundu niwe kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai giothe kiugo kia direct na kia indirect riu rero atiriri no nginya urumire kiugo kia direct na kia indirect nigetha one muoyo ha niho kuria mwiri niguo mwiri tuguo riu tuge rihia riria tuge kwa muhiano ndukorage uroraga mwiri uriku uyu ugiretio kuraga mwiri ni mwiri ikina nikio kiraringana riu nikio mwiri naguo direct naguo uhoro wa indirect uroiga ngina ndukere mundu ndari bata kiugo kia riu kia injiri twakinya injiri ni ya Jesu arauga atiriri gutikanagie mundu ukaruma muru wa ithe amwire ona nduri bata ndikarwanyita kiugo kiu guo riu kiu nikio thakame koguo nigetha wone muoyo urabatara kuria mwiri na kunywa thakame koguo ti uri andu matauraga makanjia kuga atiriri tondu anagua andu makironia atiriri korwo we Jesu ari guku thi we ni ungiamurire mwiri wake mafundisho mau ma saitani no ni kwa andu matarataukwo tondu kuria mwiri ni gubuata kirira kunywa thakame ni gubuata injiri amen mundu maigana meri nake nguire kuguririo kiandikwo ati ni onire kuguririo 15 ati ni onire andu aria mahotanite meru-ini ruhana gicicio ati mainaga rwimbo rwa Musa na rwa gaturume nuguo nikuga atia ni mathani na injiri no turacoka handu hamwe kando turacokio handu hamwe turacokio o indo-ini imwe riu mathani maya no warehire na moko make ni Ngai neo injiri no warehire ni Jesu tagithikiriria Johana 17 wone uhoro ucio tugitiriha nigetha tondu ni ndona bwana Russo ino tondu riri ndona tari hindi twanjia kwaria nikio ndauga atiriri tondu ino yuma o foundation twambe turi foundation uhoro wa Jesu Kristo na ni nguka na tutihutitie Jesu uhoro wa Jesu tuthiaritie ni kuhutia tukuhutagia nigetha andu mamenye niki turaririria na maandiko ma twathoma no makumonia Jesu uri we kiugo niwe wari kuo hindi ya tene
na nowe wikuo na nowe wari uhoro niguo na niwe wacokire guke gaturume exactly na ni Jesu ni kindu kimwe gitiguo haya Wanjira Johana 17 na meze riri ndakwira nigetha ogirige muoyo wa tene urabatara kuria mwiri na kunyua thakame ndakwira atiri niguo watho niguo watho na injiri ya Jesu na mathani maria Ngai aheanite nima Jesu aroka kuga atiriri kiu kenge kirauga atiriri Jesu ndokire kunina watho okire kuwikira na no riri ni kuwikira hinya na njira riri ati mwiri to mutigatharie ni ndauga mutikaneriririe hau ndena kira hinya ni awikira hinya maita 10 kwaza maita wali tuhagukira wa Musa no rutugaga wa Musa niguo muritu tugithii na mbere aya 17 tathoma ajemwe na no ajemwe haya tondu atiriri nigetha tuone kana ciugo ici ni atwana na muoyo wa tene na tene niki haya Johana 17 irauga atiriri Jesu ni oigire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru akiuga atiriri awa hingo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wa gwatha andu othe atambokinya hau Jesu yani muruguo muru wa Ngai ena rutha rwa gwatha andu othe methi hau ni form iria original kiugo kinikio kina mandate ya gwatha thi yo yothe no tathikiria egaturume ndabatie gwatha othe ni aria akoneo ni Ngai tathoma maria ndiko riu egaturume gwatha andu ti othe niguo aria othe amuhete amahe muoyo wa tene na riu andu aria mekuhe muoyo wa tene na tene ni aria Ngai ekuoya anengere gaturume na mekuona ki na kiugo ukwiro ndukaiye ndukorage uria kuigua anengera no kwi Jesu ahe muoyo wa tene na tene amen ndikano nyita thii na mbere naguo muoyo wa tene na tene ni atiri unyite hau wega naguo muoyo wa tene na tene ni atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo maundu maigana ni twacokio o haria Ngai umwe wa mai ni uriku ni Ngai wa maathani nikio retwo Ngai wa ma Ngai wake tondu twirwo atiriri kirira giaku ni kioma koguo turerwo Ngai wa kirira nwanyita Ngai wa kirira niwe Ngai wa ma Ngai uria warehire maathani haria kinengera Musa ucio niwe Ngai wa ma Ngai uria wi mitaratara ti mundu weke uria kwenda nwanyita Ngai uria wi mutugo ucio niwe Ngai wa ma Ngai ucio wa mai ucoke witikie Jesu uria atumire murio Jesu kire nake na injiri nake Ngai uria wamokite nake na maathani no the same maundu macio mothe maratuthugukia handu hariku wow utukaheo na njira tofauti riu no njuge tutirihe tondu horo ucio nduga nigetha riri na ni ndacokia ngatho ni undu wa we guka ni ngatho muno na ona ni ndarani maundu maigana ona marari ndiramamenyete na njira iyo yoritu no ni ndamenya hatiri no rute thiini wa kiugo kia Ngai na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kumenya mandiko na njira ingi na kumenya Jesu no uhoro wa ma na njira ingi na tuhigaga kana cuma ni kunora na cinoranaga na ni ndagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira na iyo ni series ni foundation twari muthenya wa umuthi ni tuguka twarie nigetha tumenye nginya Jesu wega no na thakame yake hinya uria ukoragwo thiini wayo tondu ni kuri andu maugagwo na thakame ya Jesu tutiagire ni gukorwo tukimenyua kuri andu meko turadiktaga na maundu maingi muno na ni watwiririkania atiriri ati thakame na mwiri wa Jesu ni mandiko ni maathani na injiri ni urarugamirira thakame tondu no thaici he andu hatiri handu ati he na thakame gabeceni no twina injiri koguo nigetha thiri guprove we na muri hau ni tukerethera guprove we thakame-ini ya Jesu ni ubatie guthikiria ciugo iria Jesu augire tondu arauga atiriri ti wina kukianda nigetha hingo ciothe nigetha mundirikana riu ngikorwo ndureka uguo ucio ni atiriri injiri ino no nginya ukoragwo wi nayo nigetha ukorwo wi thakame-ini na nigetha uririkanage Kristo mwiroreri wa KTDJ official ni twagucokeria ngatho muno muthenya wa umuthi tuma na ndungata ya Ngai gwitwo Rusho Mwangi na ni wega muno ni tondu no tugurathi tukimenyaga mandiko na njira ingi tutaroi na nima mandiko ma Ngai ti maritu
tondu niwe watuheire na ni baba witu na tuheaga kimenyaga twina hakiri cia kuhota ku understand mandiko mau ndocio ni foundation twari muthenya wa umuthi na ni foundation very sweet twamire muthenya wa umuthi na ni tuguka haha na video iyo ingi nigetha twarie oro wa mandiko mau tuthie na mbere na muna twarie oro wa thakame ya Jesu Kristo na ni ndagucokeria ngatho muno we ukuona video no na ni ndiretikia ati Ngai ni akuhota gugutaurira na njira huthu muno oro wa mandiko ma Ngai tondu kio kia Ngai kirauga na wandu akwa moraga ni tondu wakwa gomenyo ni tukugia no menyo na ni ndiretikia ati Ngai ni eguturathima riu bwana Rucio ni gwenda uheane namba yaku ya thimu nigetha tucoke turikiririe namba yakwa ya thimu ndicenjetie gucini namba ino ndi nayo makiria ma miaka 10 ni 0705 560 757 0705 560 757. Wow. Hiyo niyo namba ya bwana Rucio ugienda kwaraniria nake no aranirie nake. Na kiuria o giothe kirio ngiguanga nika harituha na nita utarata ukwo umwaririe na nigetha kugie na simplicity ya maundu macio mothe. Njetagwo Kate Jijo ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwikarania hamwe nani o kumari ya twambiririe nginya ihinda riri na ngakuririkania wewe hau murata wakwa kungikwa waigwa video ino rita ria mbere tikira go subscribe YouTube channel yakwa Kate Jijo Official nyandikire like hau no share na cokia comment na nigetha na ithuĩ tukakihotaga kumenya maundu maria turagika muthe tukoragio horo wa kiugo kia Ngai na ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gutwirorera o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi namba ciakwa cia thimu iticenjetie no iria tu 0722 278742 0722 278742 Ngai amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi mwathani amurathime. Shalom.